Thogora mũbacĩrĩre makĩria ũũ atĩ itangatho rĩaku nĩ rĩrakinyĩra andũ aingĩ nayo biacara yaku yandandũke. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni twendete na tũtĩĩte na tũhete gĩtĩo na nĩ ceceni ĩrĩa tũheaga maũndũ kũringana na ũrĩa mahana na maũndũ kũringana na ũrĩa maroka kwambĩrĩrio rũcinĩ rĩkiuma ngo-inĩ gũka nginya rirũka gũka nginya movie haha kwa haha rĩu ĩno nĩ tabarĩra ya thingira ngiuma thingira kwĩna kĩhoto na watho ona kana rĩmwe ũgima mwega wa mwĩrĩ ona kana rĩrĩa rĩngĩ maũndũ megiĩ mĩbira kumagia hau tũgathiĩ mohoro kandundu ciacemania bebere movie ũtukũ. Ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrũkũrũmbũĩtie na njĩra ya magegania na ngacokia ngatho na ngakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na tabarĩra ĩno ĩtagwo thingira wa mũthamaki, na mathingira nĩ maingĩ nginya thĩinĩ wa thĩ, no gũtirĩ ona ũmwe wa mũthamaki tiga ũyũ, tondũ ona ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ikaraga wĩtagwo wa mũthamaki wĩtagwo thingira wa iregi, no ũyũ noguo wĩtagwo thingira wa mũthamaki, na ũrehagĩrwo nĩ niĩ mũthamaki togno togno kana titi mũcera wa mbarĩ ya mwenda, na niĩ ndĩ gĩkũyũ kano. Kwĩ andũ maiguaga rĩtwa togino makarigwo nĩ kuga atĩa, nĩ ndĩkũmenyithia rĩrĩa mahinda macio marĩkinya, tondũ mahinda na mathaa makinyanagĩrio nĩ mwene nyaga, na kagutuĩ ka mũciĩ gatihakagwo mũgeni, na mũciĩ ũrĩa ũgacũgũma gakuo gatathukagio nĩ mũthuri ũngĩ tiga mũthuri mwene mũciĩ ũcio. Na thingira o thingira nĩ ũrĩ mwene, ũtinie ndĩgĩtĩbĩire njũng'wa-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndagĩkwĩra ndĩgĩtagwo mũthamaki na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya mwenda na ndĩ gĩthũmba, na gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra. Gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere na ndĩ mũihwa na mbuya mbarĩ ya gĩcerũ, na o mũthenya nĩkiuma ngo-inĩ kana mũthenya wothe ndingĩhunjia thayũ, tondũ ndĩ mũhunjia wa thayũ na ndĩ mũthetheri wa therenjo, na arĩa manjũĩ nĩ moĩ nĩ ma nĩ thendũkaga, arĩa manjũĩ nĩ moĩ nĩ ma ti kwĩhũra gĩthũri kana kwĩyugĩra ngemi, no yanagĩria kayo, arĩa manjũĩ nĩ moĩ nĩ ma ndĩ mũthendũki, thendũkaga nginya gũkanegenwo atĩ nĩ thendũkire mũno, tondũ nĩ andũ arĩa mathendũkaga nginya ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, we ũrenda gũthendũkĩrwo njetha nĩgetha twaranĩrie na maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega. Teng'era thĩinĩ wa Facebook kana nenda ya Gatua Ng'ongo wethe Wega TV KE. Warĩkia gũteng'era handũ hau ũkore video ĩ hau, ona nĩ nĩguo ndĩreka kahinda-inĩ gaka, ũkore video ĩ hau ya kĩbindi gĩkĩ, tondũ tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mang'ũriũ maya ma thauti na ma mĩgambo na ciĩruru. Na ona niĩ ndateng'era ho thĩinĩ wa mang'ũriũ na nĩ ndeka kĩndũ gĩtagwo share, nĩ ndĩrenda onawe ũteng'ere ho nĩgetha ũshare video ĩyo nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ na nĩgetha andũ aingĩ mateithĩke na maigue ũhoro ũyũ, tondũ ũmũthĩ tũroiga nĩ kũrĩ ũhoro, nĩ kũrĩ ndeto na hi, kana nĩ kũrĩ ũndũ na hi. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo na mũthamaki mũmbũi wa mbarĩ ya Mburu, na ndeto iria aragia gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩcigua thĩ ng'ima o tiga thĩinĩ wa Wega TV. Na mũthuri ti Njenga na ndonga arĩa marĩ na mũnene wakwa ũgwĩtwo KK na mwerekeri wakwa ũgwĩtwo Mwĩhoki wa Njenga, mũgeithĩke mũno. Nĩ ndĩrona Wangari nĩ okire, Maina e gũkũ na maũndũ mothe nĩ mega, na niĩ ndingĩaga kũmatambũra. Ndĩmatambũraga tu tondũ matũmaga gwakwa kũnunge gĩtũngũrũ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu wĩ thayũ? Nĩ thayũ mũno. Ndigagwo ngana nyambe njũge hanini. Warĩkia introduction rĩ. Ĩĩ, tondũ niĩ gwatuĩkire ndĩtambũrũkagia ndagĩka nyingĩ mũno, ona mũrũgũ wa Kĩmani nĩ anegenaga mwĩre kahuno wa mbarĩ ya Thũmbĩ, ngamwĩra kĩrĩa acera marĩ nĩ nguthi, ngotoko, ngĩnĩia na mwenyo na mwĩtako. Mũgakĩria mbui. Ĩĩ, tũgakĩria, no nĩguo ndĩ mũmbũi ndĩ guka. Na nĩ thayũ. Thayũ. Nĩguo ndongetie mang'ũriũ maya mena mũndũ ũgwĩtwo Maina Mwĩthaga. Niĩ naniĩ ndikĩrĩ kĩndũ, njĩtagwo Ngetĩka Njenga wa Mũthaka, ndikĩrĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, ndĩ mũihwa na Anjirũ wa mbarĩ ya Thirũ, na ngatho nyingĩ nĩ gũgĩkinya gũkũ mũciĩ ũyũ wa Wega TV, thingira wakĩigua nĩ wa mũthamaki, the one and only, mũthamaki Toguno Toguno TT, arauga ndarĩ amwĩra kũrĩa arutire rĩtwa Toguno Toguno. Nĩ ndĩmera. Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ, nĩ Ĩĩ. njũĩ. No nĩ twendaga rĩrĩ mythology nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ kũmera harĩa nĩ makamenya. Nĩguo. Rĩu Toguno enda ya nyoka. Nyoka ĩrathiĩ ĩgĩtahĩkaga, ĩkĩrĩaga. Nĩguo. No nyoka ĩyo nĩgetha ĩtahĩke na ĩrĩe rĩ, Hena ũrĩa ĩrageka kana hena ũrĩa ĩreka. Kĩndũ kĩenda gũtahĩka nĩ gĩekaga. Rĩu ndiaikinyia hau. Nĩ wakinyia hau arĩ kwenda gũthiĩ na mbere ĩkĩndahĩka. Ĩ gũtahĩka. Ya gũtahĩka ĩkiuga haha nĩho matahĩko maya makũnogeire manginyia. Wakinyia haha. Rĩu nake wakinya gũkũ gĩkorwo naku biũ na toyo ya gũtahĩkaga ona gũkũ noguo watahĩkaga. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Nĩ marĩmenya. Na kũrĩa nĩ kwega kũrĩa Gĩkũyũ. Kũrĩa kwagĩrĩte ũkarĩkia. Na no ũrendia mathaga. No uho. Maya mothaka. Ĩ mathaga namo mũnji. Wĩna kĩari ya Afrika. Ĩ. Rĩmwe nĩ ũgemaga mũno nginya no nĩ identity yaku. Ti kwenda. Nĩ ambui. Ĩ. Nĩ ithuĩ athamaki twĩna indo citũ koguo twendaga gũikara tũhana ũguo. Nĩguo. Tũkengete. Tũkahenia. Nĩguo. Ĩ nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩaria ndeto na ũhoro. Tũtukanagia ndeto na ũhoro. Na ũmũthĩ tũrauga nĩ kũndũ na hĩ. Rĩu tũmenye gũkua rĩ nĩ gwĩka atĩa. Rĩtwa gĩkuũ rĩna ndemwa ithano nĩkĩ? Ndemwa ici ithano he kĩndũ cirarũgamĩrĩra. Nĩ gũkua kana nĩ gũkua? Gũkua nĩ kuuga atĩa? Ũhoro wa gĩkuũ oimire kũ? Nĩ thayũ. No mũndũ ũkuaga na ng'ombe, mĩtĩ nĩ ĩkuaga, ngari nĩ ĩkuaga ta hĩndĩ yaheirwo kahĩĩ bara. Ĩkuaga ona ũngĩaria na rũthiomi rũrũ rwake ũkiugaga my car has died. Ĩĩ, ehe. Ĩni. Nĩ thayũ. Gũkua. Gũkua nĩ gũkinya mũthia wa kĩndũ. Rĩu uga nĩ woraga kĩndũ kana kĩndũ kĩu nĩ gĩakua, nĩ gĩakinya kĩ, nĩ gĩakinya mũthia wakĩo. Ngirathi ta ĩno ĩgĩtirũka ũguo ĩhutie haha thĩ na nĩ homũ. Yatũke tũkauga nĩ yeka atĩa? Nĩ yakua. Yakua nĩ gwatũka no yakua tuge nĩ gũkua tondũ ndĩngĩhũthĩka rĩngĩ ũrĩa ĩrahũthĩkaga. Nĩ yacereka atĩa? Nĩ yagĩcerereka yatuĩka icere. Koguo gũkua nĩ gũkinya mũico wa ũndũ. Gũkua kwa mĩetha yothe, okorwo nĩ mũtĩ ũrarurĩte ũrakinya handũ ũrakĩũma rĩ, tũkauga mũtĩ ũcio nĩ ũrakuire, nĩ ũrakinyire mũico waguo ũrĩa tũraũĩ wĩ ta mũtĩ. No ũcio tiguo mũico waguo. Wanjia kũma nyingĩ tũkawĩta kĩ? Rũkũ. Koguo ndũneka atĩa? Ndũnakinya mũico. Ndũnakinya mũico. No nĩ ũrakuire wĩ kĩ? Mũtĩ. Gũkinya mũico wa kĩndũ nakĩo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ mũico, nĩ kĩanjĩrĩria kĩa ũndũ ũngĩ. Kĩu uga nĩ gĩakua rĩ, tũtuyuma nyũngũ yatũka tũgakiuga nyũngũ nĩ ĩrakuire, ndĩnakinya mũthia, yakinya mũthia kũrugĩrwo kana kũrugĩrwo, no nĩ yacoka tĩri-inĩ ĩrĩũmba, yacoka kĩ? O tĩri-inĩ ũrĩa. Koguo gũkua nĩ gũkinya mũthia wa kĩndũ kana mũico wakĩo, no ti mũthia kũrĩkia, nĩ kwanjia ũndũ ũngĩ mwerũ. Koguo gũkua nĩ gũciarwo, kĩndũ gĩothe kĩrakua nĩ kĩndũ kĩraciarwo rĩngĩ gĩgacokera. Haya, rĩrĩa mũndũ akua athiaga kũ? Nĩ maragia. Na nĩgetha mũndũ akue rĩ, na rĩrĩa mũndũ akue toro rĩ, nĩ kuonania atĩ roho waku hĩndĩ ĩyo ũgũkomete nduma harĩa ũrĩ, nĩ ũkwambĩte gũthiĩ gũcera handũ he ũhiki hihi. Kũu thĩ ĩyo ya mawĩigwi kana thĩ ĩyo ya ngomi kana thĩ ĩyo ya maroho kana kũu gwĩ principalities, roho waku nĩ ũkwambĩte gũthiĩ, wathiĩ kũrĩa wa entertainwo mũno wariganĩrwo nĩwe, waingĩra mũndũ ũngĩ nawe gũkũ womagara watuĩka ngomi nyũmũ. Maroho marĩa mekuo gwa kahinda gaka rĩ, thaa ici thĩ nĩ ya mwĩyenderi harĩa tũrĩ thaa ici kĩmaroho. Gũtirĩ roho ũtaracoka gũkũ gũka gwĩtahĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa we wathiĩ gũkoma, tondũ tugaga mũndũ ũrĩa nĩ arakomire, nawe rĩrĩa wathiĩ harĩa na wagĩtinda ũnogete, tũkauga ndathiĩ gũkoma. Nake ũrĩa twakomia tugaga nĩ arakomire. Kana arahurũkire. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ gũkoma harĩa ũrĩ rĩu ugaga onawe wathiĩ kũhurũka. Wĩka atĩa gũkoma? Rĩrĩa wathiĩ wahinga maitho waga kwĩigua. Ũraga kwĩigua tondũ rĩu ndũrĩ thĩ ĩno ya mawĩigwi, wĩ ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ũrokĩra nginya ndũraigua, ndũraigua magĩkũga hwaĩ ta marĩa matongo nĩ maboehoe manene mũno, ndũnaigua magĩ Mabobel. Mabobel. Na rotoira. Ameta maboehoe. Mabobel na morotoira. Ũkauga ndiguĩte ngui cigĩka atĩa? Kuga tondũ we ndũrarĩ gũkũ, mwĩrĩ ũrarĩ harĩa, no we nĩ ũrathiĩte kũrĩa kwa mawĩigwi kana maroho, kũrĩa ũthiaga ũkombũka ũka gũtwĩra ũrarotaga No ke nĩ ũracokire akorwo ta angĩrĩo nĩ mĩrũthi ũrĩ okũ Oro gũkũ. Rĩrĩa wathiĩ wakoma kana rĩrĩa wathiĩ ũkiri-inĩ, ũthiaga kũu kwa meciria kana kũu kwa maroho. Ũririkane rĩrĩa tũrarĩ haha nĩ tũrahutirie roho na muoyo cinda kĩ. Cina Ũthiaga ngũrani. Kũrĩa kwa maroho no ũrĩ o muoyo ũkomete ha Haha. No wĩkĩ kwa maroho, na nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, ira ndathiĩ na kũrĩa maroho-inĩ rĩ, ngana ũgatwĩra atĩrĩrĩ, he roho ũranjaragĩria. Ndũtwĩraga he muoyo ũrakwaragĩria. We wĩ muoyo ũkomete, he roho ũrekaga atĩa? He roho ũranjaragĩria. Na hau he roho ũranjaragĩria rĩ, nĩho hena mawĩgwĩrwo mau mothe na roho ũcio. Wakinya gũkũ nĩguo tuĩkaga muoyo, wanjia gwĩka maũndũ marĩa tũreka gũkũ na managĩ. No ũtakinyĩte gũkũ rĩ, nĩ roho. Nĩkĩo tugaga roho ũikũrũkĩre. Ha. Maroho anga mena gĩko, mangĩ matheru, nĩ gũkũringana marĩa ũrenda maũikũrũkĩre, no maroho. Nĩ thayũ. Haya, mũndũ anjũria kĩũria gĩtararingana na ndũmĩrĩri na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Aranjĩra, thayũ mũthamaki, ndũmĩrĩri ya kĩmbu nyũmba nĩ ĩrĩkũ? Wambũi kuma Kangemi. Ũngĩkona kĩmbu, ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe tu, either we na mũthee na we ũrehithĩra ũrĩa ũngĩ, na nĩtwaima hau. Rĩrĩa mũndũ akoma kana rĩrĩa mũndũ athiĩ toro, gwĩ thĩ mĩthemba ĩigana? Thĩ nĩ cigana? Thĩ ĩyo thiaga rĩ, ĩhana atĩa? Nĩ ĩrĩ riũa? Nĩ ĩrĩ star? Nĩ ĩrĩ frequency? Nĩ ĩrĩ energies? Ĩkoragwo ĩhana atĩa thĩ ĩyo? Mũgĩkũyũ ugaga thĩ igĩ nĩ igĩrĩ. Akagũrania ithatũ. Na koguo no igua thĩ ti kĩ. Ti ĩmwe. No igua nginya ũrĩa nĩ augĩte. He andũ maugaga atĩrĩrĩ, marona Jerusalemu ĩkĩharũrũka, koguo marauga nĩ thĩ marona ĩgĩka atĩa? Ĩkĩharũrũka. He mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ ti gwitũ, gwitũ nĩ kũ? Nĩ kũrĩa matu-inĩ, koguo no kũndũ angĩthiĩ gwĩka atĩa? Kana koguo kwanjĩrĩria hau tũtathiĩte mũno, nĩ ũramenya nĩ kũrĩ thĩ igĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ thĩ ya igũrũ na ya thĩ. Tũigua na akĩharũrũka kũu thĩ. No thĩ toguno rĩ, ti thĩ ĩno tũraranga, tĩri ũyũ ũrona. Bũrũri-inĩ wa maroho rĩ, gũtirĩ thĩ na igũrũ kana irathĩro na ithũĩro. Na ithũĩro. Aca, gũtirĩ icio mwĩtaga direction gũkũ, tondũ ũngĩkiuga na gũkũ nĩ itherero rĩ, na tũtigakinya mũico rĩ, ĩgakĩruta irathĩro rĩkauma kũ? Thĩ ĩrĩa ya maroho rĩ, kwambatĩra rĩ, kana gũthiĩ igũrũ rĩ, nĩ rĩrĩa ũraigua wĩ mũkenu mũno, ũkaigua ũhũthĩte, ũkaigua hĩndĩ ĩyo nginya ongorwo nĩ ndumo nĩ ũraringithia mũno, tondũ wĩ mũkenu, wĩna gĩkeno kĩa igũrũ. Rĩrĩa ũrathiĩ thĩ, thĩ ya maroho rĩ, nĩ rĩrĩa ũraigua ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, ũkaigua wĩna maũndũ maritũ, ĩyo nĩ bici ũikarĩire ciande, ĩyo nĩ nyũmba, icio nĩ igera, maũndũ mau mothe nĩ makũritũhĩire, nginya mĩikaranĩrie ĩrĩa ũraikara na andũ aku, koguo ngoro yaku nĩ nditũ, wĩna ũritũ, ũritũ ũcio ũkaigua wĩ thĩ, ũkoria nĩkĩ mũndũ ũcio ekĩte, mũndũ ũcio aroneka e thĩ mũno. Ti ũyũ nĩona ĩyo thĩ, uga mũndũ ũcio nĩaroneka e thĩ, ũririkane ona ndũrĩ thĩ, ũikarĩte nawe thĩ ha, uga we wĩ kĩ, wĩ thĩ mũno, no tũikarĩte thĩ. Koguo ti ĩno tũrona, nĩ kuga atĩrĩrĩ, roho waku harĩa ũrĩ rĩ, wĩ handũ thĩ mũno, nĩ ũrĩtwo nĩ hinya. Koguo wĩ kĩ? Wĩ thĩ. Wĩ handũ thĩ mũno. Ũrĩa kwenda gũkuonia kwa maroho ũrĩa gũkoragwo kana ũrĩa tũmenyaga mwena nĩ ũrĩkũ. Rĩrĩa kĩroho-inĩ ũrakinyũkia kana ũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa nginya wĩ gũkũ thĩ ũiguaga ta he kaũndũ kega ũreka. Wainũka ũkauga atĩ ya ũmũthĩ, ũyũ ũmũthĩ ndaruta wĩra mwega. No na hĩndĩ ĩyo nĩ kuga ona kĩroho rĩ, nĩ wakinyũkia mbere. Kĩroho na nyingĩ ũgĩcoka na thutha, kĩhuta atĩ wathiĩ kĩroho rĩ, nĩ ũraigua maũndũ maku nĩ maracoka na thutha. Wa mũthaka, niĩ maũndũ makwa ndĩrona no thutha maraco. Kuga atĩrĩrĩ, ndũrakinyũkia mbere, nĩ gũtigwo ũratigwo na thutha nĩ arĩa angĩ, koguo ũraigua tarĩ na thutha ũracoka. Ndũngĩcoka thutha, no aya megũkũ mĩena mangĩkorwo nĩ marateng'era gũgũkĩra rĩ, wĩna ngari ũthiĩte rĩ, kĩgaragari rĩ, ĩkũhĩtũke rĩ, ĩkorwo nĩ ngari ndaihu, nĩ wambaga kuona tarĩ ũracoka thutha na ũkamba kũrigwo kĩracoka na thutha, ũkona nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩno ĩrathiĩ mbe Ĩrathiĩ no mbere. rĩrĩa ndũrarĩ thutha ũracoka. Rĩu kĩroho-inĩ ũguo nĩguo ũkoragwo hana, ũiguaga ta ũracoka, maũndũ makwa maracoka thutha, ti thutha maracoka. Ĩĩ, nĩ mbathi iria ingĩ citeng'erire mũno cia arĩa maremenya, we nĩwe ũtaremenya, we nĩwe ũtigĩtwo kĩ? Thutha. Thutha, tondũ nĩ ũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ hinya. Ũrabatara gwĩka atĩa nĩgetha ũtuĩke spiritual giant, nĩgetha atĩ gũtirĩ kĩ kana kĩ kĩngĩkũhahũra? Nĩ kũrĩ mahiga na nĩ mahiga mĩthemba mĩingĩ, ndigũtinda ngĩmatarĩria tũmahiga tũtũ nginya ciũma ingĩ wĩkĩrĩte na ingĩ tũrogotaga nginya mahiga ma black, na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ihiga rĩa black. Mahiga maya no magũteithĩrĩrie kũ energize hinya waku through kũma energize kũgerera riũa, tondũ watwara riũa-inĩ wathiĩ kũmachanji. No magũteithĩrĩrie ũtuĩke spiritual giant, ũũ atĩ thĩ ĩyo ya mawĩigwi, ũguo atĩ thĩ ĩyo ya ngomi, atĩ kũu huho iria ciĩkuo gũtirĩ ũngĩgũtoria. Na kũngĩkinya atĩ ndũrĩ spiritual giant, na ũkorwo na mbeca cigana atĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, na ũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ ũigana atĩa rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ harĩkinyaga ũgakorwo ũkĩrĩra nĩ ũndũ wa mbara iria ũrahũrwo spiritually. No nginya ũrĩre, handũ ũkũrĩra hanini ũkũrĩra mũno. Nĩkĩo iguaga magĩcoka harĩa na thutha makauga atĩrĩrĩ, ndĩmaheaga ngerekanĩro na ibuku rĩu tondũ nĩrĩo mathomaga, atĩ nĩ raithi ngamera gwĩka atĩa? Kũingĩra ũthamaki-inĩ. Ehe, irima rĩa cindano. Gũkĩra gĩtonga kũingĩra kĩ? Ũtonga naguo ti ũrĩa twĩciragia ũtonga. Nĩ ũiguaga mũndũ ũcio ararĩ gĩtonga kĩa ngoro. Ũtonga ti ng'ũndũ kana mbeca iria twĩtaga mbeca. Ũtonga nĩ thayũ ũngĩ wa kĩroho tũtangĩhota, ona tũtingĩhota kũgerekania na rĩtwa, tondũ rĩrĩa wathiĩ he mũndũ ũkaigua mũndũ ũcio ũkiuma ho nĩ wanyotoka, nĩ gĩthima kĩa ũgĩ. Rĩrĩa wathiĩ he njũgĩ ya kũhĩgia, nĩ ya kũnora. Ũcio nĩguo ũtonga, tondũ ũrauma hau ũhũthĩte. Gũtonga nĩ kũhũthĩrwo nĩ maũndũ, na nĩkĩo onaga thĩ ĩno tũrĩ rĩ, gĩtonga kĩhũthagĩrwo nĩ maũndũ. Kĩna mũndũ wa ta rĩu magui mau maboehoe mau rĩ, ingĩkĩgĩa indo rĩ, ndĩrĩ mĩtwaraga ĩgacera ithiri gũkĩandĩka mũndũ atwarage ngui rũcinĩ. Na ndakwĩrĩire kamwe. Nĩ ngũgĩra agathiĩ na nyororo akamĩtwara kĩ. Koguo gĩtonga nĩ kĩrahũthĩrwo nĩ maũndũ. Ndũratinda ũgĩthiĩ car wash, wĩna mũndũ wa kũhingũrĩra ngĩti, wĩna mũndũ wa gũthambĩria ngari na maũndũ mangĩ ta marĩkũ. Koguo ũtonga ti mbeca iria, nĩ kũhũthĩrwo nĩ maũndũ, na rĩu maũndũ mau matigaga kũhũthĩrwo mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, ũhũthĩrwo nginya kĩroho. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndũgakorwo na mbara. Nĩũĩ thĩna, nĩũĩ thĩna nĩ roho. Nĩ njũĩ. Ũcio nĩ roho mũru mũno wa thĩna. Na nĩ wĩnyitagĩrĩra biũ. Mũno. Na mũtangĩũkũma na mũingate ndũngĩthiĩ. Ũcio mĩri yaguo, mĩri ya thĩna. Ona no ume Kenya wĩre wathiĩ Amerika, wathiĩ gũtonga, ũkore thĩna ũkire na ndege ĩrĩa yuma mbere. Thĩna wa meciria. Na haha nĩho haukaga nginya kĩrumi, gĩũkaga kĩnyitanĩte na thĩna. No ũkorwo na kĩrumi kĩa thĩna ũrĩa mwĩtaga ũkĩa, na no wone ta ũrathiĩ mũno, no ũnyihĩirwo nĩ hekiringa na meciria, ũkaingĩra ndege wathiĩ gwetha, no ũgĩthiĩ gũkũ ndũnatiga thayũ. Wagĩrĩirwo nĩ wambe wethe thayũ mũciĩ, ũcoke na mũciĩ, no ti ũingĩre ndege ũgethe thayũ. Tondũ handũ ha gũka thayũ ũgoka kĩ? Ũgoka gũthikana kĩrĩa watigire waumbĩka. Ũcio nĩ ũgĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo, atĩ we kĩrĩa ũrathiĩ gwetha, kĩrĩa ũrona atĩ ĩ nĩ ndonire wĩra kũrĩa ĩ gũkũ, watiga mwana waku rĩ, nĩ kwarĩ na mbara, nĩ kwarĩ na irumi, o ũũ atĩ nginya nyina wa mwana ndangĩtĩkĩra gũtigĩrwo mwana na nĩ gacũcũ. Ĩto andũ monaga maũndũ mothe tarĩ coincidence. Nĩ ũngĩambire kwĩyũria atĩ ĩ maitũ, tondũ warega ndĩmũtigĩre mwana rĩ, na nĩwe ũnjiarĩte rĩ, rũmena rũrũ rwauma ha? Twambe twĩke atĩa? Twambe twenjere. Tũrute ndege rĩ, twambe twenjere, tondũ nĩwona watiga warega kwenjera, watiga waumbĩka, woka wĩka atĩa? Woka gũcakaya. Rĩu ithuĩ ũratwĩra twĩke atĩa thaa ici? Thaa ici nĩ atĩa tũngĩgũteithia? Gũtirĩ. Na nĩ mũiguaga na nĩ mwĩragwo na kĩrĩra gĩkuo ũkahũthia, no o mũthenya o mũthenya no tũrona kĩ, no tũrona cionereria kana no tũrathoma nao, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthomaga na andũ aitũ. Kaba tũthomage na thũ citũ, no ti andũ aitũ aya tũtuanĩirwo, tũraranĩirwo na tũgaciaranĩrwo. Na nĩ ũrathiĩ ũgakorwo na andũ marangĩire, nĩ marauga nĩ mararangĩra, no na tũkĩrangagĩra tũtirarangĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũrenda ũrangĩre haku hagĩre, na tũtirauga no nginya guothe kwagĩre tondũ nĩ gũkĩrĩ aremi. No nĩ twambe tũhĩge, twambe tũrangĩre harĩa tũrĩ. Gũcoka na mũciĩ nĩkuo kũu, ti gũteng'era gũthiĩ kũnene ũgacoka ũgaka atĩa, ũgacoka ũgaga gũcakaya maroho mau namo ũkũrĩtie rĩ. Twangwendaga twarie ũhoro wa Nĩho ndĩ rĩu. Betagwo black tourmaline. Ĩ, icio ciothe na kwa marini na kĩ ciothe mahiga, indo ici ciothe nĩ kũhũthĩra ũhũthagĩra na mĩtĩ. No ũhũthĩre mĩtĩ. Tũtikũingĩra kĩrĩra kĩa njũgĩ, no we nĩũĩ atĩ wĩ njũgĩ, he mĩtĩ ĩrĩa ĩtwaranaga na kĩ na ngurũro yaku. We mũndũ mũgo nĩ ũĩ ũguo. Koguo nĩ ũĩ mĩtĩ ĩyo ĩtwaranaga, mĩtĩ ĩyo ĩratwarana na ngunũro nĩ mũtĩ ũrĩkũ, mũtĩ ũcio ũtwaranaga na njata ĩrĩkũ, njata ĩyo yathanaga na mũthenya ũrĩkũ, ĩtwaranaga na ihiga rĩrĩkũ na tĩri ũrĩkũ, na tuge ndĩracaria rĩtwa rĩega rĩa kũrĩa ũkũrora, ũkũrora nako. Rĩu mũng'ethagĩra irathĩro, tũgĩthathaiya Ngai tũkara kĩ Irathĩro. Mĩtĩ ĩyo rĩ na mahiga mau rĩ, nayo nĩ kũrĩa kũrĩa ĩng'athagĩrwo, tugaga ũkauma mũtambũrũko wa Nyandarũa ũgathiĩ Kĩambĩrĩirwo. Ũguo. Ciothe nĩ kĩ? Nĩ kũrĩa ũng'ethagĩra, nĩcio mwĩtaga direction, no ti hau ũroraga, hau ũreta irathĩro tiho, harĩa ũrona hena kĩrĩma rĩ, Itiho. Tiho ũkoragwo ũrorete. Ũroraga kĩrĩma kĩu kĩorotete ha. Koguo narĩa nĩgetha ona mũndũ Ũguo tũciĩte strength point. Ĩĩ, no rĩu rĩ, we ta rĩu ũngĩkorwo haha ũng'etheire Kĩrĩnyaga kĩna gũkũ rĩ, ĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩrĩnyaga ũkĩng'ethera nako, mũtigũkorwo mũng'ethanĩire? Tũgũkorwo tũroranĩte. Mũgũkorwo mũroranĩte, ũrĩa mwena ũrĩa na mwena ũyũ mũroranĩte. Koguo ti Kĩrĩnyaga tũrarora, nĩ harĩa kĩorote. Nĩ harĩa kĩorotete. Na nĩ thayũ tũthiĩte na mbere wega mũno, na nĩ ũngenagia mũno, na nĩ thayũ mũthamaki Tobino wĩgie Njenga wa Mũthaka, njamba itũ, atĩ kũrĩ ũndũ na kĩ, kũrĩ ũndũ na hĩ, nĩ thayũ. Na Mwangi Steven, ndakuona wĩ kũrĩa rũraya, na he ndũmĩrĩri ingĩ nguonete haha o tũgĩthiaga na mbere, nĩ wega gũthiĩ ngĩcing'etagia no kĩganda Maina wa Nyĩrĩ, mwarĩ wa Wambũi, David Kariũki, Gĩkũyũ kĩaria wa Mbatia nĩ akũgeithia mũno. Anja gũkinyĩria cia thayũ nĩ wanyua wakwa twĩ ndũgũ mũno. Kibs Jugus, thayũ Kanyaka Ndeto, ngeithĩria mbũi itũ. Nĩ ndaheo rĩtwa rĩngĩ ningĩ, rĩu ndetwo Kanyaka Ndeto. Elijah Kimani wa Kandara, watching from Kandara, Murang'a nĩ ngatho, Shakira Paul nĩ ngatho, mwarĩ wa Wambũi, Wanjirũ mũrũ wa Mũnjirũ wa Kamau, watching from Rusengeti, ũcio nĩ wa kwanyu. Ĩĩ, Peter Kimani nĩ ndakwĩra Mary Size, Mheshimiwa wa Mbũgũ wa Cege kũrĩa Mombatha nĩ arakũgeithia mũno. Jane Wax Kawaja akoragwo Rũraya, akanjĩra thayũ Njenga wa Mũthaka na Mũthamaki TT Gathara wa Home nĩ thayũ Mũthamaki. Naivasha is tuned. Sami wa Binasa watching kama kawaida, nichezee song inaitwa Mũndũrũme ti kĩũmbani. Ah, thaa ici tũtithakaga nyĩmbo, nyĩmbo cithakagwo nĩ Kimani wa Magui. Ũcio kwanja nĩwe nyĩmbo ĩyo aretia ngwĩciria ndũmĩrĩri aratũma mũciĩ. Wewe menya tiga kwambia kũhoya rwĩmbo ũgatũra ũtũme ndũmĩrĩri mũciĩ wĩyarie. Jane Wax Kawanji arauga riches equate to wisdom, na nĩ thayũ. Icio nĩ message iria ciĩ thĩinĩ wa Facebook, na no wega. Nĩkĩĩ gĩtũmaga warota ũkĩrĩra ũgokĩra ũkĩrĩraga? Nĩkĩĩ gĩtũmaga wokĩra warota ũgĩtheka ũgokĩra ũgĩthekaga? Nĩkĩĩ gĩtũmaga ũngĩrota na rũĩ kana ũrote mũkĩrĩa nyama kwanyu gũgakuo? What connection nĩ cinyitanĩte atĩa? Nĩ ndũmĩrĩri ũkoragwo ũhetwo. Wetwo Kanyaka Ndeto, ndũkoe rĩtwa rĩu tondũ nĩ ũrĩ introducaga, angĩkorwo nyingĩ ũkuongerera introduction rĩtwa rĩu ndũngĩhota, koguo ndũgetĩkĩre rĩu Kanyaka Ndeto. Ndĩtaitũhĩria ũrĩa ndeto no wega nĩtongererwo rĩtwa. Rĩtwa rĩaku to rĩkĩandĩkirwo no wega, rĩtwa inene tondũ rĩtwa Ciĩtagwo titles before the name. Ĩĩ. Cio na ũritũ wacio nĩ njega. Nĩ kũneneha ti kwenda, nĩguo hana. Nĩ roho waku hana ũguo, nĩ njata yaku. Nĩ thayũ. Nĩ ũrĩa ũkengaga na ũkarĩra thĩ yothe Nĩ thayũ. na ũgatũma andũ othe manyitanĩre harĩa ũrĩ hena ũtheri. Ndanyiha nĩ ciugo icio. Thayũ. Rĩu ũgakora rĩrĩa wathiĩ kũu kwa mai mawĩwigwi, maũndũ mau nĩmo ũkaga namo. We wĩ roho mbere ũmenye ũguo, tondũ ũguo ũikarĩte ũkĩrora thimũ hau, tiwe we, nĩ kwĩona ũreyona ũgĩka ũguo. Rĩu we wĩ kĩrĩa kĩrerorera ũgĩka ũguo. Rĩu ngoragwo atĩ ngĩthoma kĩũria nĩgetha Ĩĩ, rĩu ũrathoma rĩ, nĩgetha ũcokie rĩ, tiwe. Ti niĩ. He kĩrĩa rĩu kĩratũma wĩke ũguo. Ĩĩ, kĩu kĩrakwĩrorera rĩ. Naguo nĩ ngũthiĩ atĩ nĩ niĩ ndĩyathaga. Ndona ti rĩu we nĩ ũreyatha, no kĩrĩa gĩkwĩroreire ũgĩyatha ũguo ũkĩyatha nĩkĩo rĩu kĩragerera harĩ ũcio nĩwe mwĩtaga Ngai. Ũguo ũreka nĩguo arenda we wĩke, nĩgetha nĩwe ndangĩhota gũka haha. Kana nĩ ũrona Ngai gũkũ kwaya gatithi Aca. hau? Ndarĩoka no. Ugaga Ngai e gũkũ, no nĩ ũramwona hau? Onaga ũ? Nona mũndũ ũcio wĩ hau. Onaga toguno kĩhe maũndũ mega nĩguo. Nĩguo. Koguo nĩgetha Ngai akinye gũkũ rĩ kwa rĩ, agũka ahũthĩre we, ahũthĩre wa magui. Ahũthĩre producer, ahũthĩre ene gũkũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ugaga ndĩronire Ngai. Ũkaigua mũndũ nĩaronire wĩra kwa Wega TV, ũkaigua mũndũ ithuĩ ũcio tiwe Ngai angĩkorwo nĩaronire wĩra kũu arauga ũguo nĩkĩ? Oho, ĩĩ nĩ ma ũcio nĩwe Ngai. Ta kairĩtu kau nĩ karahikire. Na gatũrĩte gũkũ itũũra. Ciara mũthuri atĩ ithuĩ ũcio tiwe Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ahũthagĩra mũndũ wothe athome nake kaũndũ kana nĩ kega kana nĩ koru, no tiwe ũreka ũguo, nĩ kwĩrorera. Ndanyita. Wenda kũhũrithia kĩmbini, we no kwĩrore. No kwĩhũrithia. Ũkamenya ĩno ya kũhũrithia kĩmbini rĩ, Kwĩhũrithia. Haha ndinamenya kweherera. Akeherera. Ũkanjia rĩngĩ nĩgetha ũthiĩ thĩ icio ũrauga, thĩ citiganĩte. Ũkauga kwĩna angĩ maugaga nĩ magathiĩ ikenero, kũndũ kũrakenwo. Kũndũ guothe kũrakenwo nĩ kũndũ kwĩna ũhũthũ, kwĩna ũhũthũ wa meciria. Koguo nĩ kuga angĩkorwo kwĩna ũhũthũ wa meciria, gũtirĩ na irĩro, tondũ irĩro nĩcio ciroka na maithori, na maithori maroka tondũ hena maĩ, na maĩ nĩ ũritũ. Koguo nĩ wanya handũ hararirwo kana hararĩrĩrwo hena ũritũ, koguo hatingĩkorwo hena gĩkenero, hatingĩkorwo hambatĩire, hatingĩkorwo he hahũthũ, nĩ handũ haritũ. Kĩo nginya haraheo ngerekano, ũkaigua nginya nĩ haraharagagio magego. Na nĩ thayũ. Nĩguo magego me momũ. Ĩĩ nĩ thayũ. No gĩthiĩ nĩ Naomi mũborithi wa Kasarani. Thayũ. Aranjĩra borithi yothe ya Kasarani ĩkĩrĩtwo Wega TV. Nĩ thayũ. Asanteni sana. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, he mũndũ wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri na njĩra nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ, he mũrata wakwa Atĩ nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ, he mũrata wakwa marendirie gacunjĩ ka mũgũnda nĩguo makĩre mamu wao o mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa watigarire, no marĩkia gwaka mamu wao no kũrwara ararwara ainũka mũciĩ, no oka Nairobi e sawa. Nĩkĩ kĩũru? No haha mũndũ nĩareragwo kũndũ kũmwe, tondũ twanaigua airĩtu nĩ marathiĩ Saudia, ta ũndũ ũmwe nĩatwaraga andũ Saudia na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ, no kaigua mũndũ ũcio nĩ akinya na nĩ aruta wĩra, contract nĩ yathira na nĩ acoka Kenya. No no kũrĩ ũthiaga akagwĩra mboci mũru, ũkaigua nĩ aherithio, angĩ nginya nĩ moragwo, angĩ nginya nĩ matecwo. Tĩri nĩ ũregaga mũndũ, tondũ mũtumia ũraregwo nĩ tĩri wa gwake tondũ atĩ nĩ mendia mũgũnda mwena ũmwe, no korwo tĩri ũyũ wĩna kĩrumi hihi, atĩ nĩ mendia mũgũnda mwena ũmwe, atĩ acoka oka rĩu ningĩ akĩra nyina, no ainũka gĩcagi nyina akarwara, acoka Nairobi akagĩra. Ona mũciari wakwa nĩ plan nĩgetha arĩe ngũkũ cia Nairobi. Ta rĩu he mũndũ waringĩkĩire ha ngũkũ, mũndũ akĩringĩkĩra ha ngũkũ hau nja, andũ magĩũka makiuga woi mũtimũhe maĩ nĩgetha okĩre, akĩra akĩigua karwĩmbo kamwe akĩra andũ acio ndikwenda ũrimũ koguo ndaga maĩ ingĩagwa Nairobi water, ndĩrenda ngũkũ tondũ ndagwa kwa ngũkũ. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩkĩ kĩramũthĩnia? Roho wa mũndũ nĩ ũregagwo kũndũ kũmwe? Toguno. Ngui nĩ ĩrĩ mũtang'oe. Ĩĩ no ciakwa itirĩ. Ciaku citirĩ, nĩ wekire atĩ Ĩĩ ciakwa no ciatirĩ, gũtirĩ ngui yakwa ĩ mũting'oe ona ĩmwe. Mũthũngũ ũrĩa wacirengaga. Ĩĩ etagwo whitener. Yakuona wagging tail. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ũtarengetwo rĩ, nĩ ũrĩ onaguo. Wauga wega mũno kwanza hau uga ciaku nĩ ũrengete. Ĩĩ. Rĩrĩa wĩna ũndũ ũkumĩte thutha rĩ, indo ta irumi, huho, cikoragwo cikumĩte thutha na kĩ, cihana mũting'oe ũcio wĩnaguo. Na ndũngĩũrĩra. Ona wĩingĩrie ndege atĩ nĩ wĩra wathiĩ gwetha rĩ, no cigũkuma thutha kũu wathiĩ ndirũ icio. Gũkũ umĩte nĩ thĩna, nĩ kũhũrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩguo. Waingĩra ndege ũyũ na kaba gũkũ nĩ ũrakomaga thĩ tondũ kũrĩa ũrakomera kotoni na kũrĩa ona wĩ kwene. Na rĩu kũrĩa nginya nĩ watunywo marũa wĩ ngombo. Thĩna ndũnagũtiga. Ũyũ arĩ ndũgakũmba maita 10 tondũ ona ũgĩcoka gũkũ gũka gũkũ rĩ ndũgoka na kĩndũ. Na tondũ bado ona ũgĩũka gũkũ ũrorera thĩna umaga thutha mũndũ toguo. Rĩrĩa wathiĩ kũrĩa rĩ kwarabu rĩ nĩ ũgũgĩthiĩ ũkore kũrĩa kwarabu nĩ kũmaga mũno. Ũguo onaga kũmĩte desert rĩ, onao nĩguo momagĩrwo. Nĩnjikarĩte arabu-inĩ, nĩ njũĩ. Gũtirĩ andũ a mũthemba ũyũ. Na ũyũ mwarabu rĩu arakĩona gĩko ndarĩ na wĩra waku. Koguo mũndũ ũrĩa aingĩra ndege agĩcoka gũkũ rĩ, nĩ aramenya gũkũ nĩkuo kwĩna kĩnyuĩrĩro. Koguo agĩkinya gũkũ ona atarĩ nĩ mĩeri ĩrĩ rĩ, akaumbĩka irio. No hatirĩ kĩndũ oka nakĩo. No werũ oka naguo tondũ agĩtinda nyũmba kũrĩa akĩruta wĩra wa nyũmba. Kawerũ kau nĩko gatũma akĩhutia thĩ ũguo, ningĩ oneka tarĩ o kĩndũ kĩgeni tondũ nĩkĩ nĩ gĩa gũka. Nĩ onaga rĩrĩa twathiĩ harĩa Carnival ũgathiĩ ũkarĩa ngamera, Ũkarĩa njirabu, ĩtagwo exotic meat, nyama nyama ng'eni. Ũkarĩa kĩng'ang'i. Rĩu oka rĩ, Ũkarĩa nyoka ta hĩndĩ ĩngĩ ndarĩte, ehe. Agoka umbĩkĩte No ndatahĩngire ndamenya nĩkĩ ndarĩa. Agoka umbĩkĩte irigũ. Tondũ mũndũ ũcio thĩna ũrĩa oka naguo athiĩ mĩaka 2 na atĩ tondũ nĩeheragĩra thĩna gũkũ kũrĩa tiga airtime marahota gũtũmĩra maitũ wao akĩmwĩra mbeca ciakwa nĩnganengerwo njũke nacio. Akaherithĩka no ndangĩra andũ arĩa araherithĩka tondũ matingĩmũteithia tondũ nĩakĩneanire maratathi make. Ona me kũnene. Agacoka rĩrĩa aingĩra ndege ya ndarĩ kĩndũ na akĩhutia thĩ agoka umbĩkĩte nyingĩ irigũ gũkũ. Rĩu nyingĩ rĩ mũkĩnina mĩeri igana ũna rĩrĩa ate nguo rĩu nyingĩ ndiũĩ kana nĩwona harĩa ndĩrenda gũkuonia. Nĩ ndĩrona. Tondũ ndũnahonia. Ndũnona harĩa haragũtanga. Ndũnahona. Ndũnona harĩa harakũnyamaria. Nĩ kũũrĩra ũroragĩra. So we should solve the problem instead of kũrĩra thĩna. Mũndũ oragĩra thĩna. Na kaũndũ gaka nĩ kũrutwo tũrarutwo kaũndũ ga kũgũagũa, tũtiarĩ andũ a kũgũagũa toguno. Tũrarutwo magongona, tũgakũra ũndũ ũcio tũkaũmunya. Ongorwo nĩ mbũri tũrahihinya tũkamĩhihinya. Tũgakũra ũndũ ũcio na mĩri, tũkanina. No ti kũwĩtigĩra, tũkawo atĩ nĩ twaũ, nĩ twaũ, nĩ twaũkunĩkĩra, nĩ twaũkunĩkĩra, ndiũĩ tũraũkunĩkĩra ngana kĩ. Maugaga nĩ makunĩkĩra. Na ũguo nginya nĩ augaga nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkunĩka. Ti kũnina, we are covering it with, nĩ gũkunĩka. Twaũkunĩkĩ? Twakunĩkĩra. Wetha gĩkunĩkanĩrio no nginya gĩgakunũka. No nginya gĩkoimĩra. No nginya gĩkaumĩra. Rĩu kĩaumĩra rĩ, no tũrĩte ũkunũkĩire rĩ, ta thiĩ woe, amũmbi nĩ moĩ ũhoro wa steam cooker ici makunĩkaga, nĩo mahĩaga kũrĩa ũguo irugĩro-inĩ, nĩ moĩ kĩndũ kĩna steam ũrĩa gĩkunũraga ngunĩko. Kana ũrie mũndũ wĩna gakari kanokaga. Ĩĩ, nĩ athiĩ kĩrwo riri ĩtangana amenye nĩ atĩa. Akunũre wone akĩhĩa. He mũndũ wĩ haha wandĩka wandĩka atĩ wa mũthaka idea ciake nĩ njega, no ndĩrarigwo kana nĩ cia Buddhist, kana Ũhĩndĩ, kana cia Gĩkũyũ about choosing where to be born. Rĩu ũcio rĩ, no wega nĩ woni wake. Ĩĩ, aũria wega mũno. Na gĩtahi mũcere wa mbarĩ ya mwenda kanjĩra ũgeithĩke. Ndageithĩka. Ndangĩtwo mũcere wa mbarĩ ya mwenda, nĩ niĩ arakobirie. Ehe. Oria kĩũria kĩega mũno. Meciria mau nĩ makwa. Meciria mau nĩ marĩa omeire atĩ tũkĩanjĩrĩria. Meciria matarĩ moneka thĩ, matarĩ maiguĩka thĩ, matarĩ maiguĩka nĩ mũndũ. Na kũrĩ ũndũ na hĩ. Tondũ korwo nĩ arĩa maigua rĩ, angĩoria nĩ maumĩte ha, nĩ angĩamenya harĩa maumĩte. Koguo nĩ aigua maumĩte kũndũ na kũ? Na kũndũ na kũndũ. Kũndũ na kũndũ. Maumĩte mwena ũmwe. Na Ngai akĩũmba thĩ rĩ, akĩũmbire na mwena ũmwe. Nĩguo. Na nĩ thayũ mũno. Thayũ. He kĩũria kĩ haha hakiri-inĩ cia mwĩroreri. Na kĩũria kĩu nĩ kĩramũthĩnia, na no ageithio no ithaka wa Kanyotu na Wangũi wa Ngoci me mĩtambo-inĩ, na Wangũi akoragwo Rũraya. Areyũria kana roho wa mũndũ nĩ ũregaga mũndũ. Tondũ nĩ ahikire kwa mũthuri wa mbere, akĩgĩa kana, akĩingatwo. Agĩũka akĩhenio nĩ ũngĩ agĩciria aciare kangĩ nĩgetha karere gaka, agĩkorwo arĩ mũthuri wene, ona ataciarĩte kana gaka magĩtigana. Akĩendana na mũndũ ũngĩ na gũkũ macemanĩtie live, ũguo tũthiaga kwĩrorera Arios. Wega mũno kũu. Ĩĩ. Wa gũthiĩ gwĩthamba. Akĩendana na ũngĩ akĩmũpromise nĩ ekũmũrerera ici, nake akĩmũringa kangĩ. Rĩu ena ciana ta ithano cia maithe different. Nĩkĩ kĩrathĩnia mũirĩtu ũyũ? Nĩ roho wake ũrarega andũ aya ĩ, nĩ star yake ĩna strength nene gũkĩra andũ aya ĩ, kana we nĩ maĩ na aya nĩ mwaki, kana we nĩ maĩ na aya nĩ rũhuho. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthĩnia mũndũ ta ũyũ ũratabataba kuma haha, agathiĩ haha, agathiĩ haha, kana ona wendana na mũndũ onokorwo ndũrĩ wa kĩoro gĩtune, agakua. Mũthuri agakua, na agakua kwanja agagũtigĩra nginya mwana wĩ nda, kana agagũtigĩra ciana ciĩ tenda tũmaina, ciana ciĩ twana tũnini. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthĩnia andũ aya matarakindĩria handũ hamwe? Kana ona arũme aya Nĩeke ũguo ĩ. matuĩkaga ndereba kuma Mombatha nginya Naikuru, ũiguage o bus stop, arĩ ona branch ta ya bengi. Nĩeke ũguo ĩ. Mwena wa maitũ wao rĩ, atathiĩte mũno. Arũge maitũ wao. Athiĩ he cũwe. Na kĩrĩra rĩu kĩa cũwe kana maitũ wao no aheirwo nĩ nyina. Amenye ũrĩa kwĩiguithania na nyina mũmũciari. Nyina mũmũciari amũhe kĩrĩra gĩa cũwe. Wanyita? Nĩguo. Akore nyina mũmũciari. Nyina mũmũciari ndakamũhe cia nyina. Ĩ cia cũwe ruo. Nyina mũmũciari amũhe cia rĩrĩ, cia cũcũ wao. Na nĩkĩo onaga tũcũcũ twĩ bata mũno. Tondũ hau nĩho ũkora atĩrĩrĩ, cũcũ wao nĩ arutĩte ihu. No ti kũruta arutĩte ihu. Nĩwaririkana ngiugaga nĩ ihu rĩmũregaga? Cũcũ wao nĩ aregetwo nĩ ihu. Nĩ aregetwo nĩ nda. Rĩu kũmũrega nĩkĩ? Tũtagũtinda tũgĩthiĩ kũnene rĩ, Kũringana na mwana witũ na ũgĩ witũ rĩ, nĩ tũĩ tũngĩcoka he nyina, tũcoke he cũcũ wao rĩ, tũraria ũhoro wa mwaka wa 1910 20 gũgĩũka kĩ, gũgĩũka andũ arĩa mokire. Andũ amwe nĩ mathiĩ gĩthaka, nĩ kwagĩa mĩgiĩko mĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo kwahanire ũguo, atumia aingĩ mũno nĩ manyitirwo kĩa hinya. Nĩ ndanyita. Manyitwo kĩa hinya rĩ, to gũtiakĩrĩ kwega nĩ mbara rĩ, nĩ kũrĩ arĩa magĩaga ciana icio, kũrĩ arĩa maitaga ciana icio, ĩto nĩ makĩrĩ na kĩrĩra kĩa mĩtĩ, nĩ amenyaga na tondũ rĩrĩ, tondũ mũthuri wakwa e gĩthaka, nĩ arekereirie njuĩrĩ rĩ, na kwenda gwakwa nĩ kũnyitwo kĩa hinya rĩ, ngati ici na mbirarũ ici ingĩ rĩ, ciroma kũrĩa ciathire rĩ, roho ũcio rĩ, ũgakora nĩ guokire gũthaha, no na gũthaha kũu gwa kũnyitwo na hinya, agaciara kana akaga nginya gũciara, akanyua mĩthaiga, tondũ nĩ moĩ mĩtĩ ĩrĩa mahũthagĩra, tondũ nĩ aramenya rĩrĩ nĩ rĩa kũnyitwo na kĩ, na hinya, kana akanyitwo na hinya na akaga kũgwatia, no nĩ anyitwo na hinya. Nona ĩyo yothe nĩyo mwĩtaga na Gĩthũngũ rape energy. Nĩyo rĩu yũkaga ĩgaciarwo ĩ kĩrumi kĩa rĩrĩ, atĩ gũtirĩ mwana ũgetĩkĩra mũtumia ũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, akwĩnyitĩrĩra we, wagĩa mwagĩa nake mwana rĩ, mwaikara rĩ, roho ũrĩa ũkarega, tondũ ndwatharirio kwĩna roho wa Rejection. Wa roho ũcio wa kũnyitwo na hinya, ũcio wa rape rĩ, ũkoragwo hana nĩ ta roho wa kwĩyũraga. Angĩkorwo nĩ Suicidal. arutĩte rĩ, nĩyo yamũregire, tondũ nginya ũrĩa yoka rĩ, ndĩnoka ũrĩa yagĩrĩire, nĩyo yarega maitũ. Ũririkane ndĩraugire mũtumia wothe ũrutaga nda tiwe ũrutaga nda, nĩ nda ĩyo ĩmũregaga. Ĩ, nĩ ũraigire ũguo. Kĩu gĩ thĩinĩ nĩkĩo kĩarega gũciarwo. Koguo kĩu gĩ thĩinĩ kĩarega gũciarwo rĩ, agakorwo na roho ũcio wa kĩu gĩ thĩinĩ kwaga gũciarwo. No kwaga gũciarwo ti kwaga gũciarwo kĩoneke, no gĩciarwo kĩage gũtherema. Ũgacemania na mũthuri, kĩu gĩaciarwo rĩ, to maciaro nĩ ũreri na kũrangĩrwo na magongona, ngana tiguo? Gũkũ kũngĩ nĩ kũrerwo. Nĩwona nĩ ũraregwo nĩ ciana ici cikorwo na mũndũ wa gũcirera, nĩ ũraga gĩtugĩ gĩa kwĩnyitĩrĩra, ũreri. Na ũreri nĩkĩo twĩna bata nakĩo, ti ciana. Mũciĩ ũcio wĩna ũreri, wĩna roho wa ũreri. Nĩ ndanyita. Roho wa kĩ, wa ũreri. Naguo roho ũcio wa ũreri rĩ, nĩgetha ũkorwo ũkĩrega rĩ, ũgoka haha hatirĩ na roho wa ũreri, koguo ndeyo ĩkarega, kana onokorwo nĩ ĩgũgĩciarwo, to kwĩ angĩ nacio, kwĩ maroho me hinya, ũkagiginya na ũgaciarwo rĩ, ũgĩkũra rĩ, mũthuri ũyũ atakũmenya roho wake, ũkamuona ũyũ ũyũ ndĩrenda kũrera rĩ, gũkũ nĩ kũrĩ gũtirĩ roho wa ũreri. Nawe ũrenda wĩke atĩa? Mũciare, mũrere nake, agagũtiga o harĩa wathiĩ. Wĩtagwo roho wa ũreri, no rĩu nĩ rĩtwa ndĩrarũhe tondũ Ona nĩguo wĩtagwo. Roho gũtirĩ, kwĩ indo ingĩ citarĩ marĩtwa hũthagĩra gũkũ thĩ, tondũ nĩ twatiganire namo, ngaa tũtihũthagĩra. No nĩgetha ũnine ũndũ ũcio, no nginya wenjere rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma aregwo? Ĩyo rejection ĩyo ĩratũma aregwo, o mũndũ ekĩra mbegũ hau rĩ, ti ũrĩa ararega, tondũ mũngĩgakinya kũgĩa mbegũ kĩa ta Mũgũnda ndũrĩ na thĩna. Ĩ, mũgũnda ndũrĩ na thĩna, tondũ nĩ wĩra nĩ ũcokangĩrĩte. Akĩona example, akona angĩ manarĩma na akona maciaro na agetĩkĩra, na bado ndaraigua hinya kũrĩma, ndaraconoka nake ũngĩ ago. Koguo mũgũnda nĩ mwega biũ ũcio. Kwanza ũngĩona mũgũnda o mũndũ aracokera, mũgũnda ũcio nĩ mũrũgamu. O mũgũnda ũrathiĩ njoko. Ĩ, na wĩna maciaro, no rĩrĩ, ndũrĩ na roho ũrĩa wa ũreri. Ona okorwo wĩna maciaro rĩ, wahanda, waikara ikara, ũkona ĩka kũndũ gũkũgĩa ria. Ũkoimĩria. Ũkaumia ke ũkagĩa ria. Nĩwona atĩa keherera nĩ roho ũcio. Na rĩu roho ũyũ rĩ, no ũingĩre ciana ici aciarĩte? Ĩni, ona to icio. Rũciaro rwake. Nĩkĩo ndauga acoke he rĩrĩ, cũcũ. Cũcũ wa nyina ũcio nĩwe ũkũmuorotera, ũcio nĩwe wĩna amenya Ũguo nĩ mũndũ nginya ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri athiĩ arore, tondũ gĩkĩ kĩoragire mũthuriwe kĩaga gũkoraga mũthuri wa ciana ciake. Ĩni, na rĩu kwanza rĩu wa gũkuĩrwo nĩ mũthuri amenye na okay, mũndũ wakuĩrwo nĩ mũthuri rĩ, ũiguaga mũtumia akuĩrwo nĩ mũthuri gũtuĩkaga nĩkĩ, nĩwe wĩna mbara. Ũkwĩragwo no nĩ wokire mbere. Atumia nĩ matũraga mũno mũthuri akua, athuri matikaraga. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũthuri kana mũndũrũme rĩ, mũtumia, nĩkĩ gĩokĩte mbere? Mũndũrũme. Wĩna ma kengũrie rĩngĩ, ũrũme Aya, na- kĩa ngũcokerie. Ũrũme noka, nĩkĩ gĩokĩte mbere? Nĩ ũka. Exactly. Tondũ nĩ gũciarwo gwaciarwo. Ĩni, ona okorwo nĩ meciria rĩ, meciria mau matingĩanjia matarĩ na container kana matarĩ na kĩndũ gĩa kũmanyita. Barĩa nĩwonaga tũkiuga atĩ nĩ tũmakĩrĩte rĩ. Nĩ ma, kũrĩ ũndũ na hĩ, nĩ ndetĩkĩra, kũrĩ ũndũ na hĩ, nĩ ndetĩkĩra. Hatirĩ hĩndĩ ũkona kĩndũ kĩracindana nawe ũtarĩ mbere yakĩo. Koguo no tũtindaga tũkĩmahinyĩrĩria atĩ atumia methĩ ĩno tũkiuga verses rĩ, nĩ tondũ tũmenyaga ti ithuĩ. Ithuĩ hatirĩ ũndũ tũhana. Ithuĩ tũngĩtigwo tũrĩ iki gũkũ twathira. Ũngĩkũgũrania mbara ya kamansi. Nĩ thayũ mũno. Tũkĩranaga tũrute harĩa mũndũ ahithĩte wake. Haya, nĩ thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Kajwa ndakuona. Steve Mwanja Kanja nĩ ngatho mũthamaki, watching live and listening, receiving you well and clear. Nĩma nĩma ũgĩ ti mbuĩ. Gĩthiria wa mũthaka mũno na nĩ thayũ. David Kariuki Kikuyu town twĩ mĩtambo-inĩ Kibs Njugus akauga nĩ kĩmbũi rĩtwa inene ti rĩũru atĩ nĩ etĩkĩra njĩtagwo Kanyaka Ndeto na mũciri ngũgĩ mwĩthaka na mũthuri mũrata wakwa mũno nĩwe wĩna mũthĩgi kũrĩa South Africa bũrũri wĩtagwo Lesotho wĩ thĩinĩ wa South Africa e mĩtambo-inĩ mena ngatia wa kubai na Carl Zackmore akaiga thayũ twĩ hamwe na nĩ ngatho mũno. Ndĩrathiĩ na mbere kũng'etia ciũria na ngĩthiĩ na mbere kũng'etia ciũria ndona mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩokĩra na Maina ndĩramwĩrire eroreri akwa nĩngwenda mwandĩke marũa nĩgetha mwĩre management mwanake ũyũ agwatia kamera akehera nĩgetha tũgatwara nginya thaa ĩmwe tondũ rĩu oka tauenda kũnjĩra mathaa makwa nĩ gũthira marathira atĩ aranjĩra atĩ nĩ thinacara na 57 no niĩ ndĩramenya wega ona nginya ti nginyu na nĩ thayũ. Tũrĩ hau rĩ ndakorwo ngĩciria atĩrĩrĩ wa mũthaka witũ nĩ kũrĩ roho wa mbia kwĩ mũndũ ũregagwo nĩ mbeca biũ atĩ ona mũndũ ũcio ũngĩmũhe 100,000 within few days acoka acoka ndoro-inĩ ta ngũrwe. Nĩ kũrĩ roho wa mbeca? Nĩ cigũkũrega. Nĩkĩ? Tondũ mbeca rĩ ti kĩu ũnyitaga ũgeta mbeca. Mbeca nĩ kĩ? Mbeca nĩ hinya. Nĩkĩo ũiguaga nginya wĩragwo money is power. No igua nĩ power. Ĩĩ, ta kabica ngwĩkĩrĩte Facebook-inĩ yakwa gatene njũnĩtwo nĩ NPO. Nĩnguonire wĩkĩrĩtwo nĩ igoti. Ndĩrarega ũndũ ũngĩ ũka kuga ũguo mĩtambo-inĩ. Nĩ tũrerorerwo thĩ ng'ima. Nĩ mũbuto woheire woheire haha mbaru igũrũ ndwarĩ na njohero. Atakĩ kĩndũ gĩa kũnyitĩrĩra. Nĩ tũrariũra kũrĩ. Kiuge ũrĩa ũkwenda rĩu ũtwĩre ũhoro wa mbia. Tigana ũhoro wa mbica ĩyo Facebook, twĩre ũhoro wa mbia. Koguo mbeca rĩ nĩ hinya. Ũmenye mbeca nĩ hinya rĩ. Mbeca igĩthiĩ ĩkaga value ũgakua na wheelbarrow nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũragũra. Koguo nĩ iratathi tũkauga iratathi rĩtirĩ. Ta Zimbabwe njiguaga mathiaga kũgũra mũgate na wheelbarrow inya. Na Uganda. Uganda ũkĩte Kenya nĩ gĩtonga kĩnene. Mũrĩha na mbeca cia gũkũ. Acenjia. Andũ athire Tanzania ngĩra atĩ gacoda nĩ 100,000 ngiuga ai. Nĩ value. Koguo rĩ, iratathi rĩrĩa rĩ, nĩ kĩrĩa mwarĩhe value. Nĩ ndemwa iria mwarĩandĩka igũrũ. Nĩ ũgo ũrĩa mwacora igũrũ. Icio ndemwa he ũrĩa cirũgamĩrĩire. Ta ririkana nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ciothe gũtirĩ namba igũrũ wa 9. Nĩ wanjĩrire gũtirĩ. Nĩkĩo mũgĩkũyũ ga 9 mũiyũru. Namba yothe ĩrathiĩ igũrũ wa 10 ĩyo mwĩtaga 10 kana 9 rĩ, nĩ namba ĩyo ĩkanenehio. Yuma namba ĩmwe yakinya 9 rĩ, no yoirwo ĩyo ĩmwe yongererwo ĩnenehio. Yongererwo kĩ? Kĩnoti kana gĩbũgũ. Yongererwo kĩndũ hatarĩ, no kĩu hatarĩ nĩ handũ hanene. Nĩ yanenehio. Mbeca ĩte ya value rĩ, yongagĩrĩrwo kĩnoti kĩngĩ. Ũgakora ĩno nĩ noti ya 10 billion nĩgetha ĩgũre mũgate the same time. Koguo nĩ handũ tũrongerera, tũrongerera handũ hakamĩhe hinya. Koguo mbeca rĩ, ti nĩ kĩu tugaga ũkinyĩtie hinya ũyũ haha rĩ, nĩguo tũrahe value. Nĩ njũĩ andũ nĩ marenda kũra makarigwo nĩ atĩa ndĩrauga mbeca nĩ hinya. O ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ rĩ, toguo ũngĩthamia kĩrĩma. Toguo ũngĩaka nyũmba nene. Mbeca nĩ hinya. Na mbeca tũnini nĩ ũguo we ona nĩ ũgũthiĩ magũrũ, nĩ ũgũthianga. Ũtakĩra hinya nginya wa kwĩhaicia nduthi. Nĩguo. So rĩ mbeca nĩgetha ciũke kũrĩ we rĩ, cihana o ta rũĩ. Kũrĩa rũĩ rũthiaga harĩa he maĩ marĩa mangĩ. Mothe mathereraga marorete kũ? Iria-inĩ maregaga kwambata nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ na hinya. No handũ hamwe tu hambataga maĩ ikamba. Hau nĩ acio nĩ itũ ikamba nĩ ritũ. Andũ mara gũitaga maĩ andũ magaikũrũka makambata. Ikamba korwo no imenye hau nĩ ha, no nĩ moĩ arĩa moĩ. Niĩ nĩ thiĩte ho na nĩ njũĩ cirangi ĩrĩa ndakuire kuma ho. Nĩ moĩ ũguo nĩ kuga atĩ handũ harathiĩ mũgarũ na ũrĩa inyuĩ mũramenya. Mbeca ici rĩ, o ũrĩa wonaga maĩ matingiuma iria mambatĩte rĩ, to matirĩ na hinya rĩ, no macokanĩrĩrio makagĩa hinya nginya no makue makũmbĩ na makũmbĩ rĩ. Indo ciothe icio ciothe nĩ mbeca, nĩ energy, maĩ, icio ciothe. Koguo cithianagia na kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaratara kana discipline. Ũguo nĩ kuga ũgĩkorwo wa gũitanga ngũnengere ona cigũikara harĩa ci, no tu ũgũciitanga. Nĩcio cikũrega gũikara harĩa ũrĩ, wanjie kuona indo cia goro ũtarĩ na bata nacio. Ĩĩ, etaine kĩratũ kĩrĩa ũkagũra, na ti kĩratũ. Impulse buying nĩ roho. Ĩni, wa kwaga discipline na nĩ kũregwo. Ũrĩa ugaga atĩ impulse buying nĩ tondũ tũrakaria Gĩkũyũ nĩ wega twethe kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ, kũgũra indo ũtarĩ na kĩharĩro, atĩ ũgathiĩ ũgacemania na nginya ũgathiĩ ũkaiga, "Ah, ĩno nĩndĩramĩbatara, nĩndĩrabatara kuka, nĩndĩrabatara kĩ," ũkona mĩgate ũkarĩa, ũkona mandathi ũkarĩa, ũkona mboco ũkaiga, "Ah, micĩte mboco," ũkarĩa, ũkona mũbuto mwega ũkagũra. Ĩyo nĩ impulse buying, nĩ roho. Ĩni, wa kũngania na gũcokania indo ũtarĩ na bata nacio, nginya kũnyita indo citarĩ na bata. Ũguo roho ũcio wa impulse buying ũhana roho wa ũgũrũki, tondũ ũgũrũki mũndũ athiaga kũrogota takataka nginya ũtarabatara gwĩkĩra ngũnia. Ĩni, ũkoraga mũndũ ũcio acokanĩrĩire nginya kĩratũ kĩa 1940 na hatirĩ mũndũ wĩngĩigana na ndarenda kũrekereria. Ĩni, history ya gwĩka atĩa? Haya. Ndũkwĩra andũ maige museum, ehe. Ta rĩu kiumia gĩkĩ kĩroka, nĩ ngomboka tondũ nĩguo ndombokire, no ndigagĩthiĩ kũnene gagĩkorwo gũkũ, no nĩ ngakũra mathagu rĩngĩ. Nĩ tondũ kiumia Ũguo kuga nĩguo waciarirwo. Nĩguo ndaciarirwo, mweri 15, nĩ gatagatĩ ka No rĩu arũme tũthiĩ kuoyagĩra birthday, no wega gũkwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu gĩkauga nĩ kũmbũka ngomboka. No nĩ birthday, no nĩ screenshot. Mũthenya ũcio rĩ, ithuĩ tũthiaga kũnyua, kũrĩa, kũina, ona angĩ tũga hĩndĩ ĩyo ona nĩ ũgĩthiaga bado wakĩheo birthday ĩngĩ, ũkambatĩrio. Nona. Rĩu rĩ, Ngũcũcũ. Mũthenya ũcio ũkoragwo ũgĩka mũgarũ na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Oh, against. Ĩĩ, mũthenya ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthia maũndũ. Ũthiĩ anti-clockwise maũndũ maku mothe. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũthenya ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ ũkĩhata rungu, nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhata, ũkĩhura mbica mbũmbũĩ, tondũ nĩ gũciarwo ũraciarwo rĩngĩ, nĩ kũiga ũraiga marĩa mangĩ thĩ, woe chapter ĩngĩ. No ũrenda kũrũgia na keki na mĩcumaa, shangwe na nderemo, shamra shamra, shangwe na nderemo, ũkĩinagĩrwo, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrahũthia gwĩka ĩyo mwĩtaga na gĩthũngũ kũ-declutter. No to nyũmba gũte indo kũheana, nginya kĩmeciria na kĩroho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya kĩndũ gĩtagwo gũ-shed. Ĩ nĩgetha ũhũthe. Na hĩndĩ ĩyo ũrahũtha rĩ, ti kwambata ũrambata, ti mathagu ũrathiĩ. Nĩ nĩguo. Na wakĩrega kũnjĩra happy Friday kiumia nĩkĩ? Happy Friday kiumia, na ũgoka gwakwa ũgĩre kanyama mbũri nuthu. No ndĩ mũthendu, nĩngathĩnja ngũnengere, ndinakũnengera nyima mbũri nuthu tũgayane nawe. Aya, ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, tũrĩ o hau no auga gwetha ũhoro wa mbũri nginya kĩũria gĩakwa nĩ kĩora, no hatirĩ na thĩna. Ngeciria atĩrĩrĩ, na no wega gwĩciria ũguo, na nĩ wega mũndũ ũrĩ mwega wĩtĩkĩrĩtio gwĩciria maũndũ maingĩ. Rĩrĩa warakara biũ kana rĩrĩa wĩ mũkenu biũ, ũkoragwo thĩ ĩrĩkũ? Ndimenya gũtwĩrĩte ũhoro wa kwambata na ũhoro wa gũikũrũka. Rĩrĩa ũkenete rĩ, ona tume hau, tume ũhoro wa gũkena na kũrakara, tũingĩre SMS-inĩ. Aya. He SMS ũngĩtũmĩrwo nĩ mũndũ ũng'ethie tuone nginya harĩa mũmero, na he message yũkaga yambĩtie na M ya leta ithano, itekwenda kũgweta tondũ tũtirĩhĩtwo nĩ kambuni ĩyo tũmĩ market. He message yũkaga smile ĩrĩa ĩingagĩra hau ĩkĩrĩte nginya kwĩrwo nĩ ũrahika, yambĩtie na M ĩkarĩkia na E, na nĩ ya ndemwa cigana? Ithano. Nĩ ĩrĩ M na nĩ ĩrĩ P handũ ũguo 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 ũguo, nĩ ya mbia. Na kwĩ message ũngĩtũmĩrwo nĩ mũndũ haha nginya wambie kũinaina ũũ nĩ kũrakara, ũkĩũragia wathiĩ kũ. Onokorwo tũtikwaria ũhoro wa anger management, onokorwo nĩ njĩkĩte anger management rĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũkoragwo wĩ gũtawara hĩndĩ ĩyo, na ũkoragwo thĩ ĩrĩkũ? Roho ũcio waku ti atĩ ũkoragwo ũgĩgũtawara. We nĩ gũkena ũkenaga kana ũkamaka, ũkauga nĩ wona na kanua. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa weka atĩa? Wona. Ũkenaga tondũ nĩ ũmenyaga kĩu kĩaingĩra kĩanjĩtie na M na A rĩ, nĩ gĩgũkũhũthĩria mũtũrĩre. Nĩ ũkũigua wahũthĩrwo nĩ maũndũ. Ona kĩrĩa ũkĩrĩaga nĩ ũkuona nĩ gĩakĩgarũrũka, nĩ kĩagĩa thubu, gĩtigũgũita rĩu nyingĩ. Okorwo kũrĩa ndũma theri rĩ, ndwakĩhota kũgũra karia. Koguo ũkenaga tondũ nĩ kaũndũ ga gũkũhũthĩria, nĩ hinya, ũkenagio nĩ hinya ũcio wa kĩu gĩũkaga na M na A. Wona thimũ-inĩ ũkamenya rĩu haha nĩ ndĩrauga ona nĩ ngũhaka metha gĩko, mamenye ona niĩ nĩ ndaciarĩtwo. Ĩni, ndũkarehere igĩrĩ igĩrĩ. No igua rĩu ũrenda kũhũthia maũndũ. No ũkĩhũthia rĩ, ũrenda kũmahũthia. Wenda kũmuonia rĩu tondũ ndĩna mũcara no mũheo igĩrĩ igĩrĩ ũmahũthie, no tio ũrahũthia. Wenda roho waku ũkwambatĩrie, makwambatĩrie tondũ mauge we wĩ mũnene nĩ wĩ mũgũri, nĩgetha igue nĩ wahũtha. Koguo nĩ hinya ũcio wa kwambatĩria. Ũguo rĩrĩa ngũheana ngorwo ngĩenda kũganwo, ndigĩcoka kũheana. Korwo ũkĩenda kũganwo no Ona mbũri yothe nĩ kanja, ndigĩcoka kũheana. Ĩyo ti kũheo ũkũheaga. Eh. Ngakĩgĩra, ngũkĩgĩra. Haya, ndĩ thayũ. Wendo ũthiaga kũ? Wendo ũrĩkũ? Wa kwendana. Tondũ he hĩndĩ ũcema, we okay, mawendo nĩ matano, no ndĩrarĩrĩria ũhoro wa wendo wa mũndũ mwendanĩte na nĩ mũthiaga nake thabarĩ ya maru. Wendo ũthiaga kũ? Tondũ ũiguaga mũndũ nĩ ũramwenda, nĩ ũramwĩrirĩria, ũratinda ũkĩrorera mbica ciake, ũratinda ũkĩmũchati kĩ ũguo. No harĩa mũkahĩtania ndũkenda nginya kũmuona na ũkamũbroka. Na nginya mwacemania bara ũkarigagwo nĩ kĩĩ gĩkĩ wonete. Na kwĩ handũ hakinyaga wendo ũgatuĩka nĩ watuĩka comfortable. Atĩ ta ũrĩa we mwendanĩte na Kĩari ya Afrika, mwendwa waku mũnjirũ waku na ageithĩke mũno. Na kana niĩ nyendanĩte na mbũmbũ wakwa, atĩ nginya andũ manjĩraga atĩ ndĩratinda ngĩmũpost, mwendaga post ũ. Haya, ngwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ twendana, gacoka harĩa kamũndũ kambia kũndũmĩra tũ SMS. Kamũrango kau kahingũkagĩra ha, ngambia gũtũma kawendo na hau. Okay, ndiũĩ nĩguo njĩkaga. Wendo ũkĩrĩ na mũingĩ ta ũguo. Nĩ mũhiano, he handũ wendo ũkinyaga ũgatuĩka nĩ watuĩka locked up. Atĩ wendo ũcio ndũngĩhe mũndũ ũngĩ, nĩ waiganĩra. No he mũndũ mũngĩthiĩ mũcemanie nake nginya o rĩngĩ mwĩna mũkaguo kana mwĩna mũrũme ũguo, ũkagaya nginya nĩ wĩhũgũrire akũgũthage. Ũgucĩrĩirio na nĩ ũthire. Ũcio ti wendo, nĩ matunda maragũkenia. Oh, macio nĩ matunda. Ũngĩthiĩ ũkore makorobea maciarĩte na ndũrĩaga makorobea nĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra, hey, ta ine avocado mũtĩ ũkamũrĩa, nĩ ũrĩaga avocado. Niĩ ndiendaga gũciona, no nĩ arona. Nĩ ũndũ wa cicuhĩte. Koguo no nginya wĩhũgũre. Kĩndũ gĩothe gĩgũcuha, ona itunda ũthiaga gũtua tondũ nĩ rĩcuhĩte kuga, nĩwona mũembe ũcio ũrĩa ũcuhĩte. Twaria ũhoro wa cuhĩ. Thayũ. Nĩ ndĩramenya waria ũhoro wa gĩthaku. Rĩu rĩ, wendo na Rĩu ũtarĩ mũũgĩ hau ndũkũnyita ũrĩa tũiga. Tũinaga mũkaga gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo, gũtirĩ mũndũ ũtendete Kwendwo. Ti kwendwo wendete, nĩ kwendeka wendete. Wendete gwĩka atĩa? Kwendeka. Nĩkĩo tugaga mũndũ ũrĩa nĩ endekete, mũndũ ũrĩa nĩ wa kwendwo nĩ andũ, mũndũ ũrĩa nĩ wa kwendeka. Ti kwenda wendete mũndũ ũcio, nĩwe wa kwendeka. Nawe wendekaga nĩkĩ? Wendekaga nĩ ciĩko ciaku, nginyo ciaku, hinya waku, ũrĩa ũhana. No no ũkinye hĩndĩ ũthire. Wendo. Ĩhĩ. Niĩ thire. Ĩ we kwendeka. Kĩrĩa ũrenderwo gĩngĩ. Watuĩka bĩbĩ ĩyo nĩ yathira. Kĩrĩa ũrendagĩrwo gĩngĩ gĩthira rĩ. O arabu rĩu. No nĩ kũrĩ kwendwo na kũmuramurwo. Nĩ ũkorwo ũkĩra hau, no nginya woywo kĩndũ. Kĩndũ ũkwendaga kuoywo kĩndũ ta ũguo. Ndũkinyie hau. Ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũragũra kĩndũ rĩ, mũgũnda, ngari, cati, mũbuto, TV, thimũ, indo icio ũragũra nĩcio cigũselectaga, nĩcio cigũcagũraga kana we nĩwe ũcagũraga. Tondũ no ũrũre mũno ũgĩetha cati macati-inĩ, woe ĩmwe no ũrege nayo, na ũrege nayo, na ũrege nayo. O ta ũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ kana ũkiuma ũcagũraga ta wiki ĩno yothe njĩkĩrĩte nguo cia ũndũire. Ũkoiga atĩrĩrĩ, ngwĩkĩra ĩno ũmũthĩ, rũciũ ngwĩkĩra ĩno. Ona nĩ ũrutaga nguo hwaĩ, ũĩ nĩ ũgwĩkĩra mũthenya ũcio. Kĩroko rũcinĩ rĩ, wĩ babu ũkiuma ũkagarũrũka, ũkamĩtiga oro hau ũrĩrĩ-inĩ, ũgacenjia ũgekĩra ĩngĩ. Kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩragũ select. Kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩragũcagũra, nginya ngari, nginya mũgũnda, ũgacagũra kũgũra kwa Mawega Company Limited, na ũkaiga ngũthiĩ Ruiru, Mũgũtha, kana ngũthiĩ Limuru, kana ngũthiĩ Kikuyu, kana ngũgũra Malindi. O, me nginya kũrĩa Gĩkũyũ? Ĩĩ. O, ũguo no matwatũrĩre ona kũu. Nĩ maratwatũrĩra, nĩ twagweta. Ngana Limuru. Ĩĩ, Bwana Njenga nĩ aigua. Ona ũrĩa Limuru nĩ hega, karĩa gatigaraga ũguo rĩ, kaheo athamaki. Nĩ thayũ. Rĩu rĩ, indo ici rĩ, nĩ gũcagũra cigũcagũraga. Ĩgũthiaga atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Roho waku we nĩ ũĩ. Kĩrĩa wendete, maũndũ marĩa wĩkaga atĩa, twarithagia na kĩrĩa gĩgũkenagia. Kwĩ indo cigũcagũraga, ti indo ciothe cigũcagũraga. Tondũ atwĩrie namba ya thimũ nĩ ĩcagũraga mũndũ. Na namba nĩ gũgũcagũra, na ndemwa. Na ũririkane ndirĩ ndĩrariganĩrwo harĩa ũkũrĩtie ũhoro wa mahiga marĩa ũkũrĩtie. Nĩho ndĩrenda gũka, ndĩrenda tũrĩkie naho. Kĩndũ gĩkĩ rĩ, nĩ gũkĩhũthĩra ũrakĩhũthĩra. We ũgĩcagũra nguo ĩyo rĩ, ũramĩcagũra ũmĩhũthĩre, ũkauga nĩwona ĩno, ĩno ndĩrekĩra. Ũcoke ngere harĩa wa mũthaka rĩ. Wa mũthaka nĩonaga ndunda cicuhĩte nĩ atwĩraga cia avocado. No nginya ndĩmũcumĩkie na nguo ĩrĩkũ. Ĩyo. Koguo ũragũra wĩna mũbango, na nĩ mũbango mwega, ona ũcio ti mũru. Ĩ akĩrĩ mũbango wa Ũcio thia gũbangĩte gwĩkĩra ũmũthĩ. Koguo rĩ, we nĩ ũracagũra, no nĩ roho waku ũracagũra. Nĩkĩo uga mũndũ akiuga nĩ orire menya nguoete nguo ĩno nĩkĩ, no ndoka rĩ, ndona ĩkwagĩrĩire, koguo ũcagũragĩra atĩ niĩ ndĩgeririe ya ndega, ndauga nĩ ngũmenya nũ ngũrehe. Nĩ ngũmenya nũ ngũrehe. Ĩhĩ yuma yakwa nguo ĩyo, werehe nguo. Ũguo nĩ wathiaga kũruta nguo ciakwa hau ngaheana ũguo? Ĩni. Nĩ mũndũ ũcio ndagũragĩra? Ĩni, na ũkamũigĩra. Ndiũcaga kũgũrĩra mũndũ kũrĩa gũtuĩka mũru biũ. Ũkamwege na ũkamwegereria. Njenga he maũndũ ugaga mũndũ akaigua gũkũgũtha. Tũtangĩũria nĩkĩ ũrehaga kĩndũ acoka kuona na nĩma kĩratũ kĩu, na tondũ ndamũheire rĩ. Niĩ takĩrĩ ĩmwe heanĩte indo ngona nginya. No nginya ũheane na citarĩ ci ciaku, we wĩ wa kũmũigĩra. Niĩ ngaheo nũ? Tondũ ũcio wakũhete ũkĩmĩoya wagĩkinyĩte mbei, ũkĩoya nĩ wakinyĩte. He mũndũ itangĩenda igue tabarĩra ĩno tondũ nĩ anyarirĩte na tũcati. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakinyaga mũico, tondũ o ũrĩa tugire, gũtirĩ kĩndũ gĩtakinya gĩtakuaga gĩgaciarwo ũndũ ũngĩ. Kĩratũ kĩu no nginya gĩkue harĩ we, gĩciarĩrwo mũndũ ũngĩ. Kĩratũ kĩu handũ ha gũte rĩ, he mũndũ ũngĩ agacokia ngatho mũno, tondũ nĩ mwanjio mwerũ, ndarĩ kĩratũ. Mũthĩgi ũyũ nyitĩte wa mũkwanjũ rĩ, Ĩĩ. Ũgĩthondekwo wathondeketwo na nongorio ciaku atĩ nĩ ũgatuĩka waku. Ceceni ĩrĩa ya Wega TV ĩkĩambĩrĩria, rĩrĩa yambĩrĩirie rĩ, rĩciria rĩu rĩkĩingĩra hakiri-inĩ cia directors ciakwa, athuri hete gĩtĩo mũno, mũthuri ũgwĩtwo Ndonga na mũthuri ũgwĩtwo Njenga na manager wakwa ũgwĩtwo KK rĩ, he handũ handĩkĩtwo kana nĩ kwarĩ destined atĩ Togi no nĩagaikarĩra gĩtĩ onokorwo thutha wa mĩaka igana mĩtambo-inĩ ĩno na amemerekie? Twagĩũkĩte gũkũ na tũgaikara thĩ haha, tũtokĩte ũguo tũkĩte. Atĩa? Akĩrĩ gũcokera, tũracokera maũndũ maya tũkĩmanjĩtie kĩroho, tũkĩmanjĩtie na thĩinĩ, tũkameciria kĩa kwĩ ũndũ ũkinyanagĩra ũtambĩte gwĩcirio na ũtambĩte gũbangwo, ũcio ũtecirĩtie. Rĩu rĩrĩa nawe rĩu ũria kĩũria, niĩ ciakwa nĩ ciathira. Ũcio ũtakinyanĩire nĩ ũrĩa ũtecirĩtie, karĩa ũgwĩciria thaa ici hĩndĩ ĩyo gakinyanĩra, ti hĩndĩ ĩyo gakinyanĩra wagecirĩtie tene. Ũguo ithuĩ twandĩkirwo tene gũkũ? Gũkũ rĩ, okorwo nĩ kwandĩkwo, Nĩ batiĩ kũmakora hĩndĩ ĩyo matanyandĩkĩte. Nĩ ũngĩaninĩte contract hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo na hau mbere rĩu nĩgetha makĩnengera tũ dividend. Rĩu hau ũrĩ rĩ, mũtũrĩre ũyũ rĩ, mũndũ ndaheagwo kĩrĩa arenda. Ngana tugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩheo kĩrĩa we ũrenda na no ũndũ ũmwe kwenda, ũheagwo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Njokere. Ndanyita. Bũrũri ũyũ marĩa mothe ũcemanagia namo ti marĩa wendaga na indo iria wendaga, ũcemanagia na iria cikwagĩrĩire. Kĩrĩa kĩraiganĩra kĩratũ gĩaku kũgũrũ rĩ, nĩkĩo gĩaku. Koguo kĩu wĩnakĩo nĩkĩo gĩkũiganĩire gwa kahinda kau. No nĩ wendaga kĩnenehe rĩ, no ũcenjie. Wenda kũmenya ũngĩcenjia atĩa, mathaa mau ũkĩraga rĩ, tongetha merĩ mbere ma gũkĩra ĩ, wethe kawĩra kangĩ ũngĩruta, wone nĩ wanjia gũcenjia kĩu wona nĩ gĩkwagĩrĩire, wone nginya ũgĩthama. Nĩ thayũ. Koguo no meciria ũrenda wĩke atĩa, ũthamie meciria maku, ti ma handũ hamwe gũtinda orotete handũ hamwe atĩ nderirwo njĩra nĩ ĩno haha noho ha meciria maku ũma o ũrĩa wonaga mũtĩ ũkĩruta honge na mahuti, na nĩkĩo wonaga mũtĩ ũgĩthondeka mbeca, maratathi mau magathondeka mbeca nĩ ũndũ wa mũtĩ ũrĩa wĩkaga, ũkamba ũkagĩa mĩri, ũgekinyĩra. Mũtĩ ndũngĩkũra na igũrũ ũtambĩte gwĩkĩra mĩri. No nginya ũgĩe na mũri wa itimũ na mĩtambĩro. Ĩĩ, ũkinyĩre wĩkĩre mĩtambĩro, ũcoke wambe ũkĩre. Wakũra rĩ, womĩrĩria hanini rĩ, ũrute honge. Na ndũngĩruta honge kana mahuti mbere ya honge. Honge nacio ciauma rĩ, ciume mahuti. Nona rĩu nĩtũkinyire haha honge na tiho tũgũthiĩ. Ĩĩ, na nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Black tourmaline. Ũhoro wĩgiĩ mahiga, tũkĩrĩkia mahiga ta ira ndĩrarogotire mbũgũ nyingĩ mũno kũrĩa ndĩrarĩ. Mahiga macio ndĩ connected namo. Ihiga rĩu kũngĩtuĩka atĩ ndiĩrĩgĩte kũrĩruta nja rĩ, tondũ ndĩkũririkana tũgĩthoma nĩ twekaga karo ũũ, ũkoha mwarimũ ndagakũhũre, nĩ tuoyaga mũhĩnga tũgakundĩka tũgaikia mũhuko, wathiĩ ũkarũma rũrĩmĩ ũguo, na warutaga gacuĩrĩ kamwe ũgagekĩra guoko, ũkaiga baba ndikahũrwo, ũkahuha kĩogo kĩra nĩma ndũkũhũrwo. Kwĩ mwarimũ ũngĩokire na burana ya ngirini mũthenya ũcio, mũkamenya nĩ kwanio. He mũngĩ ũngĩokire na ũbutũ wa mburaci, ũkamenya ũmũthĩ no tũrĩkaya. Tarĩ he mwarimũ witũ wetagwo mwarimũ Burugo, okaga na gaburana ka ngirini ma ũrĩa oka nako tũkuonaga tũtarĩ tuona. Haya, indo ta ici rĩ, nĩ irĩ base kana nĩ irĩ foundation kana nĩ irĩ kinyi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ? Na rĩrĩa mahiga ta maya me nyũmba rĩ, no marute nja riũa-inĩ, ũma energize nĩgetha macoke makũ energize we mwenyewe, magwĩkĩre hinya? Ithitũ ngaguana ici tũkuaga, mũgathĩ ta ũyũ wĩkĩrĩte mwega mũno, wĩna ciũma thaka thaka, na nĩ njũĩ o kĩũma kĩna nongorio yakĩo. Kĩrĩa mũndũ achuzi gwĩkĩra rĩ, ta ngaguana rĩ, ta rĩu ndĩracenjirie nguo cia nona, ndĩracenjirie na nĩ njega rĩ. Marangi nĩ mega. Nĩ marangi nĩ mega, nĩ ma Mũgĩkũyũ rĩ. Na rĩrĩa mũndũ acagũra gwĩkĩra kĩndũ kĩu, mbete, kĩrengeri, kĩratũ, no ũchoose mbete yaku ĩtuĩke tarĩu hĩndĩ mũno na andũ aya na gũkũ Pakistan na aya Somalis nĩ mekagĩra mbete ciĩ thitũ ciao cia kwĩrangĩra, atĩ rĩrĩa ĩkĩrĩte mbete ĩyo na mbete ĩyo nĩ athiaga kũmĩ-energize, ũgakora aikarĩte riũa-inĩ, we weciria atĩ nĩ meciria namo, no nĩ mbete arekĩra hinya kuma kwĩ riũa nĩgetha hinya ũcio ũcoke ũmũteithie. Indo ta ici no tũkoragwo nacio nginya ũikĩtie mũhuko ũguo, tondũ harĩ kahiga igatigaga ka black, kau ka black tourmaline. No ũkuage indo ta ici arĩ njĩra ya nongorio ciaku? Ĩĩ, icio nĩ ithitũ ciaku na ndũgwo nĩ gũcitigana thutha. O mũndũ nĩ arĩ gĩthitũ gĩake. Ũrĩa wĩna kora nĩ gĩthitũ gĩake, ũrĩa wĩna rũthario nĩ gĩthitũ gĩake, ũrĩa wĩna mbete ya kũu kumaga rũthario nĩ gĩthitũ gĩake, ũrĩa ũrathera mbũgũ cia mwarabu nĩ gĩthitũ gĩake. No kĩu arahũthĩra tikĩo kĩna bata. We nĩwe igongona. Wĩtĩkio wake rĩ, nĩguo ũramũhe ũrangĩri, tondũ kĩu arathĩra, mbũgũ icio arathĩra, rũthario rũu, mbete icio, nongori icio, ticio ciĩna bata, tondũ no gĩkĩũre mũtunye. Kĩ andũ matatunyirwo mĩano na angĩ magĩcina na magĩikia rũĩ. No atunywo. No hĩndĩ ĩrĩa watunyirwo mwana waku rĩ, nga no kĩũcurie, nga no kĩũikia rũĩ rĩ, nĩ ndwagire hinya, gĩtindi ũroka kwĩmenya rĩu nyingĩ. Koguo indo icio ticio ciĩna bata ta we, tondũ mwana ũrĩa ona wawĩikia rũĩ ithuĩ mũtiragĩcokerio mbũgũ cianyu rĩu. Koguo ti mwana ũrĩa warĩ na bata, nĩwe we, tondũ nĩwe warĩ mwene igongona. Ongorwo igongona, ongorwo ũgo ũcio warĩ wa kwanyu rĩ, mũcokie ũgo ũcio warĩ wa kwanyu, no ti ũgo ũcio wĩna hinya. Nĩ inyuĩ mũrĩ agongoni, tondũ we nĩwe ũgũthiĩ ũnengerwo kĩ indo icio cia ũgongoni. Ongorwo nĩ mbete, ũmĩrongoreirie atĩa? Icio nĩ indo ciaku wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. We ũngĩũrwo nĩ hinya, ũiguaga mũndũ ta mũtware harĩa kariũa-inĩ nĩ akwĩigua. Na rĩu wakĩaga gũgĩtwara ihiga nĩkĩ? Ũguo tũtwarage nĩ advisable mũndũ akorwo na black tourmaline, tũthiĩ mahiga-inĩ ma kogoto, twethe kahiga kamwe tu ka black, ũkahe nongorio ciaku, ũgatuĩre tũmata ũguo, ũgatue kau nĩko rĩu. Toguo no gũtũma andũ manjie kwendia mahiga matarendagio. Nĩ wendagia mathaga, nĩ wĩra ndĩragwethera nĩgetha mũkae gwaku kũgĩra mathaga, na ndĩrona ndagĩka citũ nĩ ciathira cia kambuni. Wahota gũtũma rĩu nyingĩ no nĩ hĩndĩ ya ciĩmbu cia hĩa na kwĩrwo wahota ũrenda kwanjia ũndũ ũngĩ, twanjie kũina nyĩmbo cia mahiga gũkũ. Eh? Aya, nĩ wega. Rĩu rĩ, uga ũhoro David Kariũki ndangua atĩ nĩ wega kũgũra nguo ya mũtumba kĩ, tũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nguo nĩ agũre. Aya, Blessing Rafael wa Ngeci na Jane Wax Kawanji na Peter Maina wa Wangũi ndona ũmwe akĩendia itĩ, onake nĩ ndamuona. Gatũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa ma kambuni. Koguo ngwenda ũng'ethere haha, ũtũiguĩre ũhoro, ũtũhe namba ya thimũ mũndũ ũngĩgũbatara, na tondũ nĩ njũĩ andũ akwa arĩa mathikagĩrĩria, tondũ nĩ andũ aingĩ kahinda-inĩ gaka makinyĩte 12.9 million, nĩo manũmagĩrĩra o mũthenya, na ngacokeria Mwene Nyaga ngatho na ngenyihia mũno na ngauga ndikanehũre gĩthũri, ndikaneyonanie, ĩndĩ Mwene Nyaga onekanage, tondũ niĩ ndĩ mũro wake wa wĩra na nĩ athurĩte gwa kahinda-inĩ gaka, na no anjeherie na arehe ũngĩ na athiĩ na mbere. Rĩu koguo nĩ ngwenda arĩa megũka ũmatungate na njĩra ĩrĩa ũigwete, tondũ nĩ ngũĩ na nĩ njũĩ ngoro yaku na nĩ njũĩ ngoro ya gũteithia andũ. Arĩa mekũgĩra mathaga magĩre, tondũ mena bata. Na ũranjĩrire ndigacoke kũmunya ngũkũ njoya, ũranjĩrire nengage ngothi ũguo, nganĩka, ngacoka rĩu ngaruta nĩgetha ngahota gwĩkĩra handũ ta hau, no ndĩrohĩga. Ĩ, no ũramenya. Na ndĩrenda gũgĩtũthomithia kĩrĩra gĩa kũhũthia rũa rĩrĩa mahinda mekuoneka. Wĩna kĩrĩra kĩingĩ mũno na wĩ mũrathime nĩ Mwene Nyaga, na we ũhana kanya rĩu, tiga niĩ ndĩretwo kanya ka ndeto, we nĩwe kanya ka ũhoro, tondũ kĩrĩra kĩrĩa wĩnakĩo gĩtirĩ na mũndũ ũngĩ. Koguo tũhe namba ya thimũ, na nĩ njũĩ andũ nĩ megũkũhũrĩra makĩenda kũdeal na maũndũ matters spiritual na matters physical, na nĩ thayũ. Thayũ. Ndagĩcokia ngatho cia mwanya. Nĩ ũguo twakĩrangĩra hamwe twĩna mũthamaki Togno Thingiro wa Wega TV. Njĩtagwo Njenga wa Mũthaka Facebook. YouTube Njenga Mũthaka, Twitter, icio ciothe njĩtagwo Njenga Mũthaka kana Njenga wa Mũthaka. Ndũ nĩ ũkũnyona hau. Namba ya thimũ nĩ 0720 803 702. Cokera rĩngĩ. 0720 803 702. Na ndũkahũre thimũ kũngeria, atĩ kũgeria. Ũhũre thimũ angĩkorwo wĩna bata wa kũmenya ũndũ kana gũteithĩka, no ti kũngeria. Na nĩ thayũ. Ya kũngeria. Na nĩ thayũ. Na nĩ njũĩ harĩ o mũndũ ũtaranyita namba ĩyo. 0720 803 702. Na nĩ wakĩigua kiumia nĩ Friday ndĩ ya mũndũ ũngĩenda nyingĩ inyuĩ na ũikie M-Pesa, no ya M-Pesa, no ya M-Pesa. Nĩ thayũ. Wĩkĩre ngari maguta. Nĩ thayũ. Ĩni, na nĩ tũkwanjia rĩrĩ Togno. By the way, nĩ tũrabangĩte kwambia seminar. Nĩ tũrenda kwambĩrĩria seminar nawe. Twĩte andũ tumahe ũhoro, matũrie ciũria, tũmacokerie, coke tũrekondi some of the programs, tũcirehe gũkũ gwitũ kwa Wega TV. Na kumanagia na hau nĩ tũgũcoka twanjie gũthiĩ, ũgatũigua twĩ Naikuru, ũgatũigua twĩ Eldoret, tũgathiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe, gũtirĩ tũtagathiĩ. Ithuĩ tũtirĩ andũ aikara hamwe. Nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ Njuku wa Kamau. Akumaga mũmbu ũcio witũ akumaga wĩra, nĩ tũkĩingĩraga nĩguo akumagĩra wĩra ndangĩakinya. No nĩ tũgũkorwo na tabarĩra niĩ nawe nake. Ndamũmburokire no nĩngũmũmburokora. Thayũ. Na nĩ thayũ. Rĩu niĩ ndĩ ũmbũi mũingĩ mũno. Niĩ no wahĩtĩria hau gatome, hau hau gatome. Kũmburoku andũ. Na no wega kũamburokora andũ. Haya. Ũndũ tũrarakara. Nĩ thayũ mũno. Kuma kũrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ndĩrona andũ aingĩ, he mũndũ ũranjũria atĩ ũngĩgũra ngari second hand wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Hũrĩra thimũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa wĩ supposed to gwĩka. Tiga ngari second hand, ona njerũ. Kĩndũ gĩothe wagũra, we hũrĩra. Namba yakwa ĩ hau, 0777 145 161. Na nĩ ngoragwo na tabarĩra ya Thingira wa Mũthamaki thĩinĩ wa Facebook yakwa. Facebook yakwa ĩtagwo Mũthamaki Togno Togno TT Mũcera witũ. Ũngĩaria ũru, njikagia mũndũ gatome. Ngagamba gũgĩikia gathendemo kana keheri, ngacoka ngagũikia gatome, ngakũmbũrũka. Rĩu koguo niĩ ngoragwo hana ũguo, rĩu ũmbũi ũngiaga, na niĩ ndingĩtuĩka we, na niĩ ndingĩhorera ta atangathi arĩa angĩ, bagabaga ciakwa itingĩndeka. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ngagĩcokia ngatho cia mwanya. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, mohoro me thutha nĩ maroka, na ndacokia ngatho kũrĩ arĩa othe maima timu-inĩ ĩno, timu ya Thingira wa Togino, ti Togino tu, kana guest, hena andũ angĩ mena hau thutha involved, ta Maina, a Kagendo, a Daisy, a mũndũ ũgwĩtwo, a Wangarĩ, a KK, na a Mwĩhaki wa Njenga, a Ibra, nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na Valencia, nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo me thutha wakwa, na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Wa niĩ kũni front hau mbere, nĩgetha hote gũka kũmemerekia. Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre, na gĩtoĩ kĩmenyagwo, kĩmenyaga kĩerũ. Na ũcoke ũririkane, ndeto ici waigua haha, ta wĩthĩĩre na wĩrurĩrie, na ndũgatuĩke mwĩtwari na mwĩtindĩki. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ta ĩno, thĩinĩ wa ceceni o ĩno tu ya Wega TV. TikTok nĩ Mũthamaki Togno, Twitter na Instagram nĩ at President Kĩrũma. Ũngĩenda gũtharĩkĩra marũa ma kũbucia kana email nĩ muthamakitogno@gmail.com kana togno togno tt at gmail dot com. Namba ya thimũ nĩyo ndakũhe 0777 145 161. Nĩ namba yakwa kĩũmbe, ona ũngĩenda kũnjũria kĩũria itarĩ studio kana ũngĩenda kũhũrĩra itarĩ studio, kĩũria no gĩgũkinya na Ambrose Mora no anyuĩra njetha na mũndũ ũngĩiganĩra Ambitious Aris mwene Naivasha ageithie mũno na nĩ ngatho. Mwene Nyaga mũrathime, reke twĩrĩgane. Asanti na nĩ thayũ, thayũ mũno ngũri witũ. Asanti.